Igoti-inĩ rĩa macira ma ungumania rĩa Milimani, Minista wa tene wa kĩgĩna Henry Rotich na andũ angĩ 8 arĩa mathitangĩtwo kumana na ungumania wa ciringi birioni 63 nĩ kũmarokete na thutha wa mũcirithania Eunice Nyũtũ kũthikĩrĩria cira ũyũ atua itua rĩa kũteanĩria. They are hereby acquitted under section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution. Aira 49 arĩa mabangĩtwo kũruta wĩira wa ungumania wa mbeca ici, no aira 8 maratigĩtwo, mũcirithania Nyũtũ akiuga matirĩ na mĩthingi mĩiganu wĩira-inĩ wao wa gũtwarithia cira ũyũ na mbere. The rest of the witnesses, numbering to 41, took to the witness stand, were sworn, and thereafter the prosecution declined to examine them, claiming that they did not have questions for this witness. Mawakiri ma Rotich magĩtetia rũhonge rwa kũiyũkia indo iria itunyĩtwo mũingĩ, mugĩte cira ũyũ ũtiarĩ na mĩthingi amu gũtirĩ mbeca maiyũkirie cikaro-inĩ cia Rotich ta ũrĩa kwerĩkanaga. We have a saying that no poison can go where there is no blood. So there was no blood spill. And there was no way poison could go. Mbere ya atuĩte itua mũcirithania Nyũtũ atetetie mwena wa thitango akiuga nĩ maratereire igoti mabinda. Ngĩribotera Arror TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.